Yesu Kristo. Oh, ni asante ni kwa sababu wewe ni mwema, ni asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata pia kuamini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atĩ muma thaburi cigana? 143 verse 10. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahoya twahoete thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njetha-inĩ. Ni maombi tulikuwa tumeomba hapa kanisani mwetu Mweri wa Julai mwezi wa Julai mweri 9 tarehe 9 2024. 20 2024. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo nĩguo ndĩrona makĩte haha. Hivyo ndimeona ya kwamba niliweka alama mahala pale, No ithuĩ twagĩthomete yothe lakini sisi tulisoma yote na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie. na Mungu wetu akatusaidia. Atĩ inyuĩ mwathoma atĩa? Wewe umesomaje? Kamũratondoira. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathoma atĩa? Nyie mmesoma vipi? Ngagera bũrũri mwaraganu. Niwe napita kwa mahali paliponyooka. Ona niĩ nyuma thĩinĩ wa thaburi, Hata mimi nilikuwa bado pale kwa Psalms, no niĩ nyuma thaburi 12. Zaburi 12, No tũtihĩtanĩtie kĩroho, lakini katika line moja tũrĩ o hamwe mũno. tunaandamana vizuri. Tondũ kũrĩ o hĩndĩ ũthiĩ ũgakora maandĩko nĩ maringana. Kuna wakati unajipata maandiko imeweza kupita laini moja, Noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga na hivyo ndivyo neno la Bwana linasema, atĩ twĩrutwo gwĩka wega. tuwe tunajifunza kutenda mema. Ndutaga gwĩka o ta ũrĩa ũkwenda, Nifunze kutenda kulingana na mapenzi yako, amu we nowe Ngai wakwa. kwa maana na sababu we ndiye Mungu wangu pekee. Nĩ kiugo kĩna Ngai, Ni neno ambalo lipo na Mungu kabisa, na nĩkĩo ithuothe twĩ kĩrathi. na ndiyo maana sisi wote tuko kwa darasa ama tuko darasani. Ũguo Ngai akũrathime Pastor Dan Pastor Dan, Mungu akubariki na agwĩke wega, na akutende mema, na inyuĩ arĩa mũgũtungatĩte mbere Ngai na amũrathime nyinyi ambao mmeweza kuhudumu pale awali, Mungu pia akawabariki na amwĩke wega. na akawatende mema. Haha nĩ ũtungata-inĩ tũrĩ, Hapa tupo na tupo katika huduma tondũ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, kwa sababu tumeitwa. na tũtikũhũthĩra thimo cia Gĩkũyũ. Hatutaenda kusimama pale tukitoa misemo ya ukabila ama ya Ukikuyu. Atĩ ngarĩ ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe. Hatutatoa ile ya kwamba Haha tũrĩ ũtungata-inĩ, tuko katika kazi ya Bwana. hatirĩ ngarĩ yũrĩte. Hakuna mnyama yeyote ambaye Hũrĩrai tunakimbiza. Jesũ witũ rũhĩ, Tumpigie Bwana Yesu makofi, tondũ andũ mahota kũrehe thimo cia Gĩkũyũ kwa sababu sasa wengine wataalam wanaweza amkia kwa misemo ile, na irũgame wone tarĩ guo. na ikilingana, unaona ni kweli hiyo raini inashikanisha. Nĩ tũĩ thimo cia Gĩkũyũ gũkĩra maathani 10 ma Ngai. Tunaelewa mambo ya misemo ya Ukikuyu kuliko amri za Mungu 12, Kwanja ta ĩyo no ĩingĩrane mũno, kwa sababu kama hiyo inaandamana mara moja. atĩ ngarĩ ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na kĩ? Ati chui huwa anakimbizwa na mundu na mundu na muthoni wake. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana Haha litukuzwe. tũkĩte kũrutwo gwĩka wega Tumefika hapa ndio tutende mema ũrĩa Ngai ekwenda kama twĩke, mapenzi yake Bwana, na ũrĩa Ngai ekwenda tũikare, na tukae kama mwelekeo wake, na twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Roho wa Ngai Mũtheru. bali tuongozwe na Roho Mtakatifu wa Bwana. Ũhoro ũyũ nĩ twawarĩtie, Hili jambo tulikuwa tumelinena pale awali, ndĩrona nyandĩkĩte twawarĩtie Julai 9 naona Julai 9 Mwaka-inĩ wa 2024. Mwaka wa 2024. Ũguo Ngai no arathiĩ na mbere agĩkaga ũndũ. Hivyo ni kusema Mungu anaendelea akitenda na akitekeleza. Na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Pia Mungu wetu ataandamana pamoja na sisi. Ambararia guoko gwaku kwa ũrĩo ũnyitĩte Bibilia wega na igũrũ. Inua mkono wako wa kulia ukiwa umeshika Biblia yako juu. Wĩre Ngai nduta gwĩka wega. Ambia Bwana, nifunze, nielekeze kutenda wema. Nduta gwĩka wega Ngai. Nielekeze na unisaidie kutenda wema. Ndutaga gwĩka wega Jehova. Nifunze kutenda mambo iliyo sawa. Ndingĩhota ũtandutĩte. Siwezi tekeleza lolote bila mafunzo yako. Na wanduta ndĩrĩkaga ũrĩa ũkwenda. Ukinielekeza nitatenda vile vile. Amu we nowe Ngai Kwa wakwa. maana wewe ndiye Mungu wangu pekee. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ. Nainua mkono wangu juu Ndĩharĩrĩirie kũrutwo gwĩka wega. nikiwa nimeandalika kutenda mema. Na nĩnjĩtĩkĩtie Na ninaamini atĩ we nowe Ngai wakwa. wewe ndiye Mungu wangu. Ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ombi langu siku hii ya leo, Gwĩtĩkia gwakwa mũthenya wa ũmũthĩ. kuamini kwangu hivi, Nĩ ũndute gwĩka wega. nifunze kutenda Na mema, ndĩretĩkia nĩ ũkũnduta. na ninaamini O utanifunza ta ũrĩa we ũkwenda. kama vile ungependa. Na ndĩrenda gũgũkonfamĩra mũthenya wa Na ũmũthĩ. ningependa kutia chapa siku hii ya leo, Ndĩrenda gũkwĩrĩra ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. ningependa kuingia katika maagano ama ahadi Atĩ siku gũtirĩ hii. Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Hakuna Mungu mwingine We nitakayeinamia. nowe Ngai wakwa. Wewe ndiye Mungu wangu, We nowe Ngai wakwa. wewe ndiye Mungu wangu, We nowe hinya wakwa. wewe ndiye nguvu zangu. Nĩ ũrutani ũrĩa twarutwo nĩ ndungata yaku Funzo ambazo tumeelekezwa na mtumishi wako, Pastor Dan. Mtumishi wako Twarũgama Pastor na Dan. kiugo gĩkĩ Twasimama kwa lile neno kiumĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru. kiwa limetoka kwa kitabu chako takatifu, Watũhũthĩria kĩo ukaturahisishia lile neno kũgerera kanua-inĩ ka ndungata yaku. kupitia ulimi wa mtumishi wako. We nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũmũthure no mwamũre. Wewe ndiye unajua kwa nini ukamtenga ukamteua. Ũyũ nĩ ũrutani waku. Ni mafunzo yametokana Atĩ we kwako. nowe Ngai wakwa. Wewe ndiye Mungu wangu, Ũyũ nĩwe Ngai witũ. huu ndiye Mungu wetu, Ũyũ nĩwe Ngai witũ. huu ndiye Mungu wetu. Nĩ Ngai kĩriga. Ni Mungu asiyeeleweka vivyo Nĩ tu, Ngai kĩriga. ni Mungu asiyeeleweka hivyo tu. Tũramũthaitha tũrute tu gwĩka o wega. Twakusihi, twakuomba utufunze kutenda mema. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twainua mikono yetu juu, Twakwĩra tũrute gwĩka wega. twaomba utuwezeshe kutekeleza Tũrute vyema, gwĩka wega. tutekeleze kwa wema Kũgerera kiugo-inĩ gĩaku tũrute gwĩka wega. kupitia neno lako tufunze Twanĩrĩra Bwana. na mũgambo mũnene twakwĩra tũrute gwĩka wega. Twapasa sauti zetu tukisema Tondũ na utufunze, ũngĩaga gũtũruta kwa maana we usipotufunza nowe Ngai witũ. wewe ndiye Mungu Kũgerera wetu. roho-inĩ waku mũtheru Kupitia Roho wako Mtakatifu tũrute gwĩka wega. tufunze kutenda mema Kũgerera kiugo-inĩ gĩaku kupitia neno lako. Ngai nduta gwĩka wega. Bwana nisaidie kutenda mema, Ti itherũ nduta gwĩka wega. naomba unisaidie kutenda Ruta mema. athuri aya gwĩka wega. Funza wanaume hawa kutenda Ruta mema, atumia aya gwĩka wega. pia wamama wafunze kutekeleza Ruta wema, anake aya gwĩka wega. vijana pia wafunze Ruta kutenda airĩtu mema, gwĩka wega. wasichana pia wafunze Ruta ciana kwenda, nyinyi gwĩka wega. hata wadogo wafunze Ona pia, rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, hata wakati tuko kwa ona majuto rĩrĩa na twĩ uchungu, thĩna-inĩ, hata tukiwa kwa ona matatizo, rĩrĩa twĩ mbara-inĩ, hata tukiwa kwenye vita, tũrute gwĩka wega. tufunze kutenda mema. Twambararia rĩtwa rĩaku Wainua neno lako tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ kwa hinya. sababu ni takatifu na lina nguvu. Hatĩka-inĩ citũ ciothe Katika uzito wowote ule, tũrute gwĩka wega. tufunze kutenda mema. Mbara-inĩ citũ Kwa ciothe vita vyovyote vile, twambararia moko maitũ na igũrũ, twakuinulia mikono Bwana, twakwĩra tũrute gwĩka wega. twaomba utufunze, Ũyũ nĩguo tuelekeze. mũgambo wa mũthenya wa Hii ũmũthĩ. ndiyo sauti ya siku ya Ĩno leo, nĩyo ũyũ nĩguo mũgambo witũ. hii ndiyo sauti yetu. Na tũrakwĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Twasema kutenda tondũ mema we nĩwe Ngai kwa witũ. sababu wewe ndiye Mungu Nĩwe wetu, twambararĩria moko wewe ndiye tunainulia na nĩ mikono ũyũ ũhũthũ na witũ, wanajua nĩ uwepesi ũyũ wetu, wonje witũ, najua ulemavu no wetu, tũrute gwĩka wega. tufunze kutenda mema. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene Twapasa sauti iliyo juu, twoiga we nĩwe Ngai, omba wewe ndiye Bwana, tũrute gwĩka wega, tufunze kutenda tũrute mema, gwĩka wega. tufunze kutenda Twambararia mema, moko maitũ itũna-inĩ, Hata tukiwa kwenye ona vijito, igĩtũrindania, hata zikituzamisha tũrute kule, gwĩka wega. tufunze kutenda Ona mema. rĩrĩa twĩ mwaki-inĩ, Tukiwa kwenye moto ndũngĩtũcina, hauwezi tũrute tuteketeza. gwĩka wega. Tufunze kutenda Ona mema. rĩrĩa tuoheirio njĩra-inĩ, Hata wakati tumegojewa kwenye tũrute njia, gwĩka wega. tufunze kutenda Ona mema. rĩrĩa tũthinĩkanĩtio, Wakati mfalme tũrute tumepitishwa, gwĩka wega. tufunze kutenda mema. Twanĩrĩra twaiga we nowe Ngai Tupaza witũ, sauti, wewe peke we nowe hinya witũ, wewe ndiye nguvu zetu, tũrute gwĩka wega. tuwezeshe kutenda We mema. nĩwe thayũ witũ, Wewe ndiye amani yetu, tũrute gwĩka wega. tufunze kutenda mema. We nĩwe mwene Wewe kĩgongona, ndiye mwenye madhabahu, tũrute gwĩka wega tufunze kutenda mema kĩgongona-inĩ kwa gĩaku, madhabahu yako tondũ Bwana. we nĩwe thayũ witũ, Wewe ndiye amani yetu, we nĩwe gĩkeno wewe gitũ, ndiye furaha yetu, we nĩwe hinya wewe witũ, ndiye nguvu zetu, we nĩwe mwĩhoko wewe ndiye witũ. tumaini letu. Kĩndute gwĩka wega. Nifunze Wega. nifunze kutenda Thĩ ĩno mema. nĩ ĩhatagĩrĩria, Dunia hii inanifinyilia, ngĩkora ngĩka ũru, nikijipata no nĩ nikitenda uovu, ndagũthaitha, lakini nakusihi, nĩ ndagũthaitha, nĩ ninakuomba, ndagũthaitha Ngai wa igũrũ, nakuomba Bwana wa ona mbingu, thĩ ĩno yakararia, hata dunia hii niĩ ikikanusha, ndigũkararia, mimi atĩ sitakanusha. we nĩwe nĩwe wĩna hinya Wewe ndiye mwenye wega waku, mawazo ya waze wema ngoro-inĩ wako ĩno kwa yakwa moyo wangu ĩthugundagio maũndũ mega, niweze kupanga mazuri. ũmĩrutagĩo gwĩka. Ũyũ nĩ ũtugi waku, Hii ni neema yako, tũrute gwĩka wega. tufunze kutenda mema. Magũrũ maya maitũ Miguu yetu merekagĩria wega-inĩ waku, ielekeze kwa mema, onamo marute gũthiaga yafunze kuenenda gwĩka maũndũ ma wega kutenda mũtheri. mambo ya wema. Moko maitũ Mikono yetu nĩ makũrathimana, ni ya kubariki, nĩ makũrathimana. ni ya kubariki. Reke tũrathimanage, Wacha tubariki watu, eheria irumi thĩiniĩ witũ, ondoa laana, eheria rũthũũro thĩiniĩ witũ, ondoa hiyo roho ya tũrute gwĩka wega Jehova, Tufunze kutenda mema, tũrute gwĩka wega Ngai tufunze witũ, kutenda mema Bwana, tũrute gwĩka wega mũrĩithi tufunze mwega, kutenda mema Bwana. tondũ we nĩwe thayũ witũ, Wewe ndiye amani yetu, we nĩwe twambararia, wewe ndiye tunainua, we nĩwe wewe twĩhokete, ndiye we tunatumainia, nĩwe wewe twĩtĩkĩtie, ndiye tunaamini, na nĩkĩo twakwĩra ũtũrute na gwĩka ndiye wega, tunaomba utufunze na kutenda wona mema. watũruta gwĩka wega, Ukitufunza kutenda mema, tũtiĩritũhia rũgendo rwaku, tutaweza kufanya hukumu, nĩ tũrĩkaga o ũrĩa ũkwenda, tutatenda kama mapenzi nĩ yako, tũrĩkaga o ũrĩa ũkuga, tutatenda kama mapenzi nĩ yako, tũrĩkaga o ũrĩa tutatenda ũgũtwatha, kama mapenzi yako. tũrute gwĩka wega, Tufunze kutenda no mema, tũhe matũ ma kũigua masikio ya kusikiza mũgambo waku kupitia ũrĩa ũtariĩ, sauti yako vile kiugo ilivyo, gĩaku ũrĩa neno gĩtariĩ, lako lilivyo. tũrute gwĩka wega, Tufunze kutenda mema, tũrute gwĩka wega, tufunze kutenda nĩ mema, tũgũgwathĩkĩra, tutatii Bwana, tũrute gwĩka wega, tufunze kutenda tũrute wema, kũhingia maathani maku, tufunze kutimiza tũrute ahadi, gũtĩĩa andũ othe, tuheshimu watu nĩ wote, tũkũhingia uge waku, tutatenda mwelekeo wako, tũrĩkaga ũrĩa ũkwenda, tutatenda kama ulivyo tondũ we nĩwe tuagiza. Ngai witũ, Wewe ndiye Mungu we wetu, nĩwe thayũ wewe witũ, ndiye amani yetu, we nĩwe gĩkeno wewe gitũ, ndiye furaha yetu. mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, Hii miili yetu ni hekalu nĩwe yako, twamũrĩra mĩĩrĩ ĩno wewe ndiye tumeteulia ĩkagĩra miili maũndũ mega, itende mambo mema, ndĩkeriragĩrie maũndũ ma gũthira, isitamani mambo ya kuisha. twanĩrĩra tuoiga Twapasa sauti nĩ tũrĩkaga twasema, ũrĩa ũkwenda, tutatenda kama mapenzi nĩ yako, tũrĩkaga ũrĩa ũkwenda, tutatenda mapenzi o yako. mũndũ nĩ oige handũ hake, Kila mtu aseme nĩ kwake, ndĩrĩkaga ũrĩa ũkwenda, nitatenda mapenzi nĩ yako, ndĩrĩkaga ũrĩa ũkwenda, nitatenda mapenzi yako nĩ Bwana, ndĩrĩkaga ũrĩa ũkwenda, nitatenda mapenzi yako tondũ Bwana. we nĩwe Ngai Wewe ndiye wakwa, Mungu wangu, nĩ ndĩrĩanagĩrĩra nitapasa sauti ũhoro wa yangu ngoga yaku, ya injili ũhoro wa yako, ũtugi waku, neema yako ũrĩa Bwana, ũtariĩ na ũrĩa vile ũhana, ulivyo na jinsi ulivyo. tũtiriohe rĩngĩ, Sisi hatujafungwa nĩ tena, tuohoretwo, tumefunguliwa. tũrĩkaga ũrĩa ũkwenda, Tutatenda mapenzi ti ũrĩa yako, bamĩrĩ citũ sio irenda, jamii zetu ti ũrĩa watakavyosema, tũciaranĩirwo marenda, sio ndugu dada wa ti ũrĩa atumia aitũ marenda, sio wake ti ũrĩa watakavyosema, athuri aitũ marenda, sio vile waume ti ũrĩa aciari watakavyosema, aitũ marenda, sio vile nĩ wazazi, ũrĩa we ũrenda, lakini vile nĩ unataka, ũrĩa we ni ũrenda, vile wewe unataka. tondũ we nĩwe Ngai, Wewe ndiye Mungu wetu, tondũ we nĩwe Ngai, wewe ndiye Mungu wetu. yetu. Nĩ tũgũkararia Tutakanusha arĩa mangĩtũtigithũkania nawe. na yote ambaye anaweza Tume- tutaseme sio hivyo, Nyũmba itũ ũguo tiguo. kwetu sio hivyo. Tũreka ũrĩa Ngai arenda. Tutatenda mapenzi ya Tũreka Bwana, ũrĩa Ngai arenda. tutatekeleza Nĩ mapenzi ya Bwana, tũgũkararia atumia aitũ. tutakanusha wake, Tũmere ũguo tiguo. ambie sio hivyo. Tũreka ũrĩa Ngai Tutatenda arenda. mapenzi ya Nĩ Bwana, tũgũkararia athuri aitũ. tutakanusha wazee, Tũmere ũguo tiguo. sio hivyo. Tũreka ũrĩa Ngai arenda. Tutatekeleza mapenzi ya Nĩ Bwana, tũgũkararia thamaki. tutakanusha Tũmere wafalme, ũguo mũroiga tiguo. tuambie sio vile No mnasema. tũreka ũrĩa Ngai Tutatenda arenda. mapenzi ya Thĩinĩ Bwana wa rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Vile No mnasema. tũreka ũrĩa Ngai Tutatenda arenda. mapenzi ya Thĩinĩ Bwana wa rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya! Maana wewe ndiye Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Igĩrĩra moko maku haha gĩthũri-inĩ. Elekeza ama wekelea mikono yako kwa kifua chako. Haleluya. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya! Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Ni wakati wa kumsihi na Wĩre kumlilia Ngai Bwana. reke roho waku andongorie. Mwambie Bwana, wacha roho wako aniongoze, Reke gĩthima kĩa roho kĩndongorie. wacha kisima cha roho Reke kiniongoze, kĩgongona kĩa roho kĩndongorie. wacha madhabahu ya roho iniongoze. Nderirĩria nĩ gũtongorio nĩ roho waku. Napo tumae kuelekezwa na roho yako Nderirĩria Bwana. gũtongorio nĩ roho waku. Nitumae nielekezwe na roho Reke wako. roho waku mũtheru andongorie. Wacha roho wako mtakatifu Reke aniongoze. roho waku mũtheru andute. Wacha roho wako mtakatifu anifunze. Twanarutwo irĩra Tulifunzwa na mafunzo itarĩ mengine roho-inĩ mũtheru. ambayo haipo kwa roho No mtakatifu, nderirĩria lakini kĩrĩra natumae kĩa roho mũtheru. mafunzo na mapendekezo Kigongona ya kĩa Roho Roho Mtakatifu, Mũtheru. madhabahu ya Reke utakatifu. roho waku mũtheru Wacha roho wako mtakatifu andongorie rĩwe. aniongoze mwenyewe. Nderirĩria roho mũtheru. Ninatamani roho mtakatifu, Nderirĩria roho wa Ngai natumae roho atuĩke mtakatifu mũrutani Roho wakwa. wanze pekee Na roho ũrĩa nĩ mwaraganu. mahali nitapitia ongozwa na Roho Njĩra Mtakatifu. nĩ ũgũkorwo Njia ũthondekeire. yako umeinyoosha. Hũrĩra Jesu witũ Pigia rũhĩ. Bwana Yesu makofi. Ndatongorio nĩ roho mũtheru. Nikiongozwa na Roho Mtakatifu Nĩngũgererio bũrũri mwaraganu. nitapitishwa kwenye nchi Nĩngũgererio imenyooka, bũrũri mwega. nchi iliyo sawa, Nĩngũgererio njĩra cia gĩtwari njia ambazo iria zitajielekeza, cionirwo nĩ Isaia. ziliyoonekana kwa Ngai nĩ Isaia. Ewe ũkũngereria Bwana bara utanipitisha ciothe waraganĩtie njia zote ambazo tondũ umenyoosha, roho waku kwa sababu Roho ndangĩhĩngĩca. wako Mtakatifu, He roho waku andongorie nipe Roho wako aniongoze, anjaraganĩrie aweze kunyoosha ithũngũri ciothe kila milima, irĩma ciothe kila mlima, na thikĩre marima na azike kila ngerere mashimo, kũndũ kwaraganu pitie kwenye tondũ ndĩ kumenyooka, mwana wa kwa mũthamaki sababu mimi ni mwana wa mfalme, ndigũthĩnĩka rĩngĩ sitateseka tena, ndongoretio nĩ roho mũtheru nikiongozwa na Roho tondũ ngũgerera Mtakatifu, kũndũ kwa kwaraganu sababu nitapita njia ndigũthĩnĩka zilizonyooka, rĩngĩ sitateseka tena, ndongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai nikiongozwa na neno la tondũ Bwana, nĩ kwa ekũnjaraganĩria sababu ataweza kunyoosha ithũngũri ciothe kila milima na marima mabonde, ma thũ masimo Ngai ya ũyũ adui. nĩ egũthikĩra Mungu atazika kũgerera roho-inĩ wake kupitia mũtheru roho yake mtakatifu ithukĩ iria cigĩtwo na vikingi vilivyowekwa barabara-inĩ kwa njia yangu kũgerera roho-inĩ mũtheru wa kupitia Ngai Roho mtakatifu wa nĩ Bwana ekũnjehereria ithukĩ ataziondoa. ũguo nĩ kũhĩtũka rĩu Hivyo ni kupita, nĩ kũhĩtũka hivyo rĩu ni kusonga, nĩ kũhĩtũka rĩu hivyo ni kuenda, nĩ kũhĩtũka ni rĩu kuenda tukiendanga, tũtongoretio nĩ roho mũtheru tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu. tũtigũtongorio nĩ ndini Hatutaongozwa na dini, tũtigũtongorio nĩ mwĩrĩ na thakame hatutaongozwa na mwili na damu, tũtigũtongorio nĩ roho wa ũiru tutaongozwa na roho ya wivu, tũtigũtongorio nĩ roho wa rũmena si roho ya unafiki. twerirĩria gũtongorio Tumae nĩ roho kuongozwa waku na mũtheru Roho mwako Mtakatifu, twerirĩria gũtongorio tumae nĩ kuongozwa roho ũyũ na, ũraragania na roho ulionyooka, barabara ĩrĩa tũkũgerera ile njia ambayo aragania tutapita. harĩa ũkũgererio Nyooshe njia Nĩ Roho zako, Mũtheru wa nyoosha Ngai. njia zako, nĩ twathika marima mothe tunazika kila ma mashimo kũrĩa ya tũkũgerera mahali ambapo nĩ tutapita, tweheria ithukĩ ciothe tunaondoa vikingi cia zote kũrĩa za tũkũgerera mahali tutapita, tondũ nĩ roho wa kwa sababu Ngai ni Roho wa Bwana ũratũtongoria atakaye rĩtwa tuelekeza. rĩa Jesu witũ Jina la rĩrogocwo Bwana liinuliwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ jina la Bwana rĩroneneha litukuzwe. Utukuzwe. Ũthamaki wa Ngai Ufalme wa Mungu ũrogĩa igũrũ ritũ. uwe juu yetu. Hinya wa Ngai Nguvu za Bwana ũrogĩa igũrũ iwe ritũ. juu yetu. Ũtorania wa Ngai Ushindi wa ũrogĩa Bwana igũrũ uwe ritũ. juu yetu. Ũgitĩri wa Ngai Ulinzi wa Mungu ũrogĩa igũrũ uwe juu ritũ. yetu, Tondũ nĩ kwa twatongorio sababu nĩ tumeongozwa Roho wa nĩ Roho Mũtheru wa na Roho Ngai. Mtakatifu wa Bwana. Shalabaganda busia hana mahande bosaya. Oh, shalalalalala. Thank you Lord. Asante Bwana, asante Baba, asante Baba. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Fungua mdomo wako, mwambie Bwana asante. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ Asante thengio. Bwana, utatuelekeza na tufunze No njia za rĩkaga ũrĩa kutenda Ngai mema. ekwenda. Na utatenda mapenzi ya Nĩ Bwana, ndĩrĩkaga ũrĩa Ngai ekwenda. nitatenda kama Nĩ nitakavyoelekezwa. ngũkararia mwĩrĩ Oh, ũyũ. nitakanusha huu Nĩ mwili, ngũkararia meciria nitakanusha mathũku. mawazo yaliyo Nĩ mabaya, ngũkararia rũrĩmĩ rũrũ nitakanusha ulimi huu kwaragia maũndũ kuongea matagĩrĩire. mambo isiyofaa, Nĩ ngũkararia rũrĩmĩ rwa njukũ nitakanusha mdomo wa kusema sema tondũ mambo ndĩrĩkaga ya ũrĩa wenyewe. Ngai ekwenda. Nitatenda mapenzi ya Ndĩrĩaragia Bwana. ũrĩa Nataka Roho waku mwega Roho ũndongoragie wako Mtakatifu aniongoze, ngagera bũrũri mwaraganu, nipite nchi iliyonyooka, ngagera bũrũri mwaraganu. nipite nchi iliyonyooka Nĩ thengio Roho Mũtheru mwe na kwa ithuĩ kukubali kuwa pamoja ona nasi kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hata kwenye madhabahu haya, ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ hata kwenye madhabahu nĩ haya watũthikĩra marima, umeweza kuzika nĩ mashimo, watwehereria ithukĩ, umeondoa vikingi, nĩ watũhũthĩria wĩra, umerahisisha kazi, nĩ watũhũthĩria wĩra, umenyooshesha kazi nĩ hii. watũtungatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Tutatumikia mahala hapa hapa, tũgĩkaga o ũrĩa ũkwenda, tende kama mapenzi yako, tũgĩkaga o ũrĩa ũkwenda. tende kama vile ungependa Bwana. Tũtigũthikĩrĩria andũ Hatutasikiza watu mena mwĩrĩ na thakame. walio na damu na walio na mwili na damu. Nĩ kũrĩ andũ twanathikĩrĩria Kuna magatũhĩtithia, watu tuliosikiza wakatuelekeza njia no rĩu tũgwĩka ũrĩa ũkwenda. lakini tutatenda kama mapenzi Ũguo Roho yako. wa Ngai korwo hamwe na Hivyo Roho ithuĩ, wa Bwana kuwa pamoja nasi, ũguo Roho wa Ngai korwo hamwe na Roho ithuĩ, wa Bwana kuwa pamoja nasi, Roho wa Ngai korwo hamwe na Roho wa ithuĩ. Bwana kuwa pamoja nasi. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta Roho wa Bwana kubali na kutufunza gũtwaraganĩria kũrĩa na tũkũgerera, kutuelekesha mahali ambapo tutapita, na gũtwaraganĩria kũrĩa tũkũgerera. hata kunyoosha njia zetu. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio Roho Mũtheru wa Twainua Ngai, mikono yetu twasema asante Roho twoiga nĩ thengio Mtakatifu, Roho Mũtheru wa Ngai. asante Roho Mtakatifu wa Nĩ Bwana. ũrona njĩra ĩrĩa tũgerete ti njega, Umeona ile njia tumepita sio sawa, no nĩ watwaraganĩria, lakini umetunyooshea nĩ majia zetu, watwaraganĩria, umenyoosha nĩ Bwana, watũthikĩra marima, umezika nĩ mashimo Bwana, watũhotanĩra. umewachilia Mĩtego ushindi. yothe ĩigĩtwo njĩra-inĩ Mitego yoyote iliyokuwa imetegwa kwa ĩrĩa njia zetu, tũkũgerera, zile ambazo nĩ tutapita, watũtegũrĩra, umetegua, nĩ watũtegũrĩra, umetegua na bara iria tũkũgera njia ambazo tutapita Bwana, ona ciakorwo ciandĩkĩtwo black spot, hata zikiwa zimeandikwa black Roho wa spot. Ngai nĩ Roho watũthereria, wa Bwana umetakasa, Roho wa Ngai nĩ Roho wa watũthereria, Bwana umesafisha, Roho wa Ngai nĩ umetakasa, watũthereria. umesafisha, Andũ a umetakasa. Ngai amũkĩrai hinya mwerũ, Watu wa Bwana pokeeni amũkĩrai nguvu Roho mpya. Mũtheru wa Ngai, Pokea Roho Mtakatifu wa Bwana, amũthererie njĩra cianyu anyooshe, atakase, tengeneza njia zetu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika, tengeneza njia zetu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mwana na Ngai Roho na Roho Mũtheru. Mtakatifu. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, Pigia Bwana Yesu hũrĩra makofi, Jesũ witũ rũhĩ pigia rwega Bwana Yesu makofi na uge haleluya, na useme haleluya, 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 haleluya. haleluya. Thayũ wa Ngai ũgĩe na inyuĩ, Amani ya Bwana iwe pamoja thayũ wa Ngai nanyi. ũgĩe na kĩgongona gĩkĩ, Na amani ya Bwana iwe na hinya madhabahu wa Ngai haya. ũgĩe na kĩgongona Nguvu gĩkĩ, za Bwana ziwe na tondũ madhabahu nĩ haya. twaraganĩrio barabara, Tumenyooshewa nĩ njia zetu, twaraganĩrio njĩra. njia Rĩu nĩ zimenyooka. kũruta wĩra, Sasa ni kufanya rĩu nĩ kazi, kũruta wĩra, sasa ni kutekeleza tondũ bara nĩ kazi. yahũtha. Njia Ona imenyooka, ndarũthĩrĩria nikitizama thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho njia ya ĩno kiroho ya Roho Mũtheru ya Roho nĩ Mtakatifu njega gũkĩra highway, iko sawa nĩ njega kuliko gũkĩra highway. highway Iko sawa iria kuliko highway. twanagerera. Zile Ushaipita. Gũtirĩ mũtino ũkuona. Hakuna ajali. Gũtirĩ thĩna ũkuona. Hakuna mashida na Gũtirĩ ufukara. ruo ũkuona. Hakuna uchungu. Tondũ nĩ twaraganĩrio. Nyosha. Barabara nĩ kiugo kĩa Ngai. Njia na neno la Rĩtwa Bwana. rĩa Ngai witũ Jina la rĩrogocwo. Bwana liinuliwe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ Jina la Bwana rĩrombarara. litukuzwe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ Jina la rĩroneneha. Bwana litukuzwe. Ũyũ nĩwe Ngai. Huyu ndiye Mungu. Ũyũ nĩwe Ngai. Huyu ndiye Mungu. Ũrĩa tũrahoya. Yule anayemuomba. Ũrĩa tũratungata. Ule tunamtumikia. Ũyũ nĩwe Ngai. Huyu ndiye Mungu wetu. Ũrĩa tũrambararia. Uwe tunatukuza. Hinya wothe njĩri. Nguvu za ule za Ndaũrekereria ukuhani kũrĩ inyuĩ. nimeiachilia Atirĩrĩri mikononi mwako. bũrũri. Wenye waamuzi, Mathanwa ma wĩra wa Ngai. mashoka ya kufanya kazi ya Barabara nĩ Bwana. mwathondekerwo. Njia imenyooka, Barabara nĩ mwathondekerwo. njia zimetengezwa. Tirĩrĩrai bũrũri na mahoya. Simameni kwa uamuzi, Tuĩkai kwa mathanwa maombi, ma wĩra wa Ngai. kuwa mashoka ya kazi ya Tuĩkai Bwana, mathanwa ma wĩra wa kuwa Ngai. shoka ya kazi ya Tondũ Bwana. barabara nĩ njega. Njia imenyooka, No gũthiĩ ũkĩrutaga wĩra. ni kuondoka ukitekeleza Ithanwa wajibu nĩ wa Bwana. rĩkũng'aũrania. Shoka litaweza Mbarathi na kuangusha mũmĩhaici. farasi na aliye Tondũ juu barabara yake, nĩ njega. kwa sababu njia iko Hinya na sawa. maroho Nguvu na maroho marĩa mathamakaga nduma-inĩ yale inao tũtirĩ ngwatanĩro namo. inaomiliki kwa giza, hatuko Hinya na wothe uhusiano. tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Washawi hatuko pamoja na Barabara uhusiano. itũ nĩ njega. Njia yetu imenyooka, Tũtikũgerera shortcut. hatutapita njia ya mkato, Tũtikũgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. hatutapia njia isiyotengezwa. Tũrĩa Jeremia onire Sisi ile ya ambayo thĩinĩ Yeremia wa aliona Jeremia kwa 18 Yeremia 18, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. njia ambayo haitajengezwa, Tũtikũgerera tũcĩra tũtũ. hatutapita hizo njia. Barabara itũ nĩ yatherio. Njia yetu imetakaswa, Barabara itũ nĩ yatherio. njia yetu imenyooka, Nĩgũthiĩ rĩu. ni kuondoka. Barabara itũ nĩ yatherio. Njia imetengenezwa, Barabara itũ nĩ yaraganio. njia yetu imenyooka Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. na Roho Mtakatifu wa Nĩ hinya Bwana, wa ni Ngai. nguvu za Nĩ Bwana, ũhoti wa Ngai. uwezo wa Bwana. Nĩguo watwaraganĩria Njia barabara. umenyoosha njia Rĩtwa zetu. rĩa Ngai witũ Jina la Bwana rĩrothamaka limiliki meciria-inĩ makwa, mawazo meciria-inĩ makwa, mawazo yangu, ngoro-inĩ ĩno moyo yakwa, huu wangu, na mathamake kĩgongona-inĩ na gĩake. yapata kumiliki kwa madhabahu haya. Barabara ĩno nĩ therie. Njia imekazwa, Ngai ũcio mũriganĩtie hianano waabudu senamu, na ndivai naci ciothe washawi wa kiroho, ndamakora njĩra-inĩ nikiwapata kwa njia marathengera na wananiondokea, makoiga ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, wanasema huyu ni mtakatifu makoiga wa ũyũ nĩ Bwana, hinya wa Ngai, huyu ni mkono wa ũyũ nĩ Bwana, ũtorania wa huyu Ngai, ni ushindi wa Bwana. ũyũ nĩ hinya wa Ngai Hizi ni nguvu za Mungu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Barabara nĩ theru. Njia imenyooka. Ĩyo nĩ ya ũtungata. Hii ni ya kumtumikia Ĩyo nĩ Bwana, ya ũtungata. hii ni ya kumtumikia Nĩ Bwana, yatherio. hii Nĩ imetakazwa, yatherio. imetakazika. Harĩ njĩra ĩngĩ ndĩrenda tũtherie Kuna njia ingine nataka tutakaze, nĩgetha twamũkĩre ũtonga wa gũtungata Ngai. ndiyo tupokee utajiri wa kumtumia Mwathani Bwana. arogocwo. Haleluya! Mathĩna marĩa mahĩngaga andũ a Ngai Mashida ambayo hukwaza rĩrĩa watu wa Mungu maratungata wakati wa mdumikia barabara ya Bwana, ũtonga nĩ twamĩtheria. kwa njia ya utajiri Ona tumetakazwa, twarumwo, hata ona tukitusiwa, twacinũrwo, hata tuki ithuĩ tũtihoyaga mĩhianano. hatuabudu sanamu Ngai sisi. witũ nĩwe mwene Mungu thĩ. wetu ndiye mwenye Ngai dunia, witũ nĩwe mwene thahabu. mwenye Mungu wetu ndiye Ngai mwenye ũrĩa dhahabu, twĩtĩkĩtie nĩwe mwene naye betha. mwamini ndiye mwenye Rĩu nĩ fedha. twatheria bara ĩngĩ Tumetakasa njia ya ingine kwamũkĩra ũtonga na kupokea utajiri ũheanĩirwo igũrũ. ulioashiriwa Nĩ mbinguni. twamũkĩra ũtonga Tumepokea mali, tũtikũhĩngwo hatutakwazwa ona twacambio. hata tukinenwa. Tũhoyaga mĩhianano Tunaabudu miungu ithuĩ nĩ tũĩ Sisi tunajua Ngai witũ nĩwe. Mungu wetu, Ngai witũ nĩwe Mungu wetu, ũrathimanaga, yeye anabariki, ũrathimanaga yeye anabariki. ona thimũ ciahũrwo Hata simu andũ zikipigwa, makĩrwo moime waambiwe nĩ watoke, kũhoirwo ngoma mũno. wameombwa Ona msitaki. Jesu witũ Hata Yesu wetu erirwo aingataga ndaimono haya na alifuata, hinya wa Beelizebuli, aliambiwa anafukuza nake mapepo na akĩrũgama Beelzebuli. Naye akasimama akĩmoria kidete. ĩ nĩguo Akawauliza, ingataga ndaimono "Nini napepo- na hinya wa kufukuza mapepo?" Beelizebuli Na roho ya ĩ Beelzebuli. nao ariũ anyu-rĩ, Hao madugu zenu, acoguo-rĩ, akina nyanya, anyũkwa-rĩ, akina mama, andũ anyu-rĩ, watu wenu macirutaga na hinya wao. toa na nguvu za Ithuĩ nani? tũingataga ndaimono Sisi na tunatoa tũkaingata ndaimono cia na thĩna. tunafukuza Nĩ mashida, tũkũrathimwo, nĩ tutabarikiwa, tũkũrathimwo tutabarikiwa. na Ngai ũrathime andũ aya Mungu bariki watu na hawa ũndathime mũno na unibariki nĩgetha zaidi, thĩ ĩno yothe ĩmenye Dunia ijue Ti caitani sio ũrathimanaga, shetani ti anabariki. ndaimono irathimanaga. Pepo inaonekana Tũtikũhunjia na baithikiri, Hatutahubiri kwa tũkũhunjia baiskeli. nginya na ndege Tutaondoka na kwa ngari helikopta. cia goro, Magari tondũ mazito bara nĩ mazito. yatherio, Barabara barabara nĩ imetakaswa. yatherio, Barabara barabara nĩ imetakaswa. yatherio, Barabara barabara nĩ imetakaswa. yatherio. Barabara imetakasika. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tũtikwĩhĩngĩca Hatutajikwaza. tume kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Hatutatoka kwa mahali pa Bwana Bwana. asifiwe sana. Hatutatoka kwa madhabahu. Tiganai na arĩa mararia maria, Washana na tiganai wanenaji na wanene. acambania macambania, Wa wenye ona mdomo nĩ wa utaku ũkwambarĩrio ciana, waendelee. nĩ ũkwambarĩrio rũciaro Watoto na rwaku, uzao wako rũciaro rwa utainuliwa. nda yaku Uzao wako utainuliwa. rũtikũnyarirĩka. Hautateseka. Barabara nĩ theru, Barabara barabara nĩ imetakasika. njariĩ Barabara ni na nĩ pana. yaraganĩtio nĩ Roho Imetengenezwa. Mũtheru wa Wa ufukara. harĩ thiri ĩngĩ ngwenda gũkũhe. Na siri ingine ningependa Bwana kupatia. asifiwe sana. Haleluya. O barabara-inĩ ĩno Katika hii barabara Ngai hii, ũratũthereria, Mungu ambao unataka twehererie mĩrimũ, tuondolee magonjwa, twehererie wonje, tuondolee ulemavu, twehererie mĩrimũ, tuondolee ugonjwa, twehererie wonje. tuondolee ulemavu. Barabara ĩno nĩ theru, Barabara ni ndĩrĩ na imetakasika, mũrimũ ĩkuĩte, haina magonjwa ona imebeba. kwagĩa na outbreak. Hata kukiwa Ithuĩ na barabara ĩrĩa tũgerete sisi kwa nĩ barabara therie, tuliyopita nĩ imetakasika, therie. imetakasika. Ciana cianyu itikũrwara, Watoto wetu athuri anyu hawatagonjeka, matikũrwara, watu wetu onawe hawatagonjeka, ndũkũrwara, hata wewe ona niĩ hautagonjeka, ndikũrwara. hata mimi sitagonjeka. Twaigĩrĩria roho wa mĩrimũ, Tunapasa roho wa tunakanusha. outbreak, Roho yote nĩ twaugĩrĩria, Tunakataa. nĩ twaũkararia. Tunakanusha. Bwana Kwa asifiwe jina la sana. Nĩ twakararia Tunakanusha. barabara itũ nĩ the Barabara yetu imetakazika. ĩ nĩ mũraigua Haleluya. tũrĩ o hamwe. Kwa Barabara pamoja. itũ nĩ therie, Barabara yaku nĩ zetu ũraigua ta ĩ imetakazika. therie. Wewe unahisi Nĩ yako aigana kama maraigua nĩ iko? mathereirio njĩra, Nani anasikia nĩ kama aigana yake maraigua nĩ imetakazika? maraganĩirio bara, Ni wangapi wanajua waraganĩirio wamepanuliwa barabara, Barabara ũkeherio imenyooka. mĩrimũ-inĩ, Kaondolewa magonjwa. ũkeherio mathĩna-inĩ, Kaondolewa mashida. na indo ciaku Ngai Na vitu vyako nĩ acicokanĩrĩirie Amevirejesha. nĩgetha akũnengere Ndio akupatie. roho wa kũhurunja indo, Roho ya ku- roho wa ya kwananga. kutawanya mali. Barabara ĩno nĩ Hii therie, barabara imetakazika. barabara ĩno nĩ therie, Hii imetakazika. na roho wa Ngai agatũteithia Roho wa Bwana tũkahota akatuwezesha. kũmĩgerera yo. Ndio tupeze. Ũrĩrai Jesu witũ rũhĩ na Haleluya. uge amen. Na useme amina. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tageithio ũcio mũriganĩtie high five, Salimia jirani yako. mwĩre ona tũtiambĩrĩirie, High five. Mwambie bado nĩ kwĩbanga hatujaanza. tũrebanga. Tunaandaa. Kwĩna gĩthomo hwaĩ-inĩ, Kuna ibada jioni. kwĩna gĩthomo Kuna hwaĩ-inĩ, ibada jioni. na nĩ tũkwamũkĩra, Na tutapokea. nĩ tũkwamũkĩra Tutapokea. tondũ nginya barabara nĩ Kwa ciatherio. sababu hata barabara zimenyooka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mĩtego yothe ya barabara Mitego yote ya nĩ barabarani mĩeherie, imeondolewa. nĩ mĩeherie, Imeondolewa. nĩ mĩeherie. Imeondolewa. Ugai ameni, Semeni amina. ugai ameni. Semeni amina. Nĩ aigana marakena Wangapi nĩ wanafurahia gũthererio barabara, kwa njia yako nĩ kutakaswa? kwaraganĩrio barabara, Barabara imenyooka. kĩrĩa wĩriragĩria kũgĩra. Ile Ngai aroiga hivyo ndivyo asema Roho wa barabara ĩno Bwana. mũrutani wayo nĩ Roho Mũtheru. Barabara hii Barabara mfunza ĩno hinya wayo nĩ kũhingia maathani ikũmi Mwalimu ma ni Roho Ngai. Barabara mfunza. ĩno hinya wayo nĩ kũhingia maathani ikũmi mwalimu ma ni Roho Ngai, Mtakatifu na Nĩ ni vizuri kũmenyerera kiugo kĩa kutekeleza neno Ngai. la Bwana, nĩ gũtĩĩa Ngai ũrĩa twendete, kuheshimu Mungu na gũtĩĩa tunayempenda, authority ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo, kutii hata na amri gũtĩĩa tuliyo hinya ndani ũrĩa yake, twĩ naguo. hata nguvu Nĩ tulizo kũrĩ na nazo. anointing kĩgongona-inĩ kĩa Kuna Ngai, upako kwa nĩ madhabahu kũrĩ ya hinya wa Bwana, Ngai kĩgongona-inĩ kuna kĩa roho ya Ngai. Mungu kwa Hinya wa madhabahu. Ngai ũroikara hamwe na Roho inyuĩ, wa Bwana uwe pamoja na nyinyi, hinya wa Ngai ũroikara hamwe na Roho inyuĩ. wa Bwana ukuwe pamoja na nyinyi, Ngai witũ aromũrathima. na ni vizuri tuweze. Tiga Mungu awabariki. kwĩnyitanĩria, Wacha kujishikanisha. tiga kwĩnyitanĩria. Ambararia moko maku merĩ na igũrũ, Sisi wote ni ĩra Ngai vizuri. nĩ thengio nĩ kũnjaraganĩria bara, Ambia Bwana asante kwa sababu nĩ umenyoosha thengio njia nĩ zetu. kũnjaraganĩria bara, Ambia Bwana asante, tumenyoosha njia zetu. nĩ thengio nĩ kũhe Roho Mũtheru andongorie, Umetupea Roho Mtakatifu atuongoze. nĩ thengio Ngai. Asante Bwana. Cokeria Ngai witũ ngatho Ah, mwambie Umwĩre nĩ Bwana thengio. asante. Mwambie nĩ Bwana. kũnjaraganĩria barabara. Mwambie Bwana asante. Haleluya. Mwambie Bwana asante. Ngai witũ nĩ mwega, Mungu wetu ni mwaminifu. Ngai witũ nĩ hinya arĩ naguo igũrũ ritũ. Mungu wetu ako na nguvu juu yetu. Amen. Amina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni wa rehema. Na nĩndĩramenyithio Na ninajulishwa arĩa mahingũrĩire intaneti mambe mahinge. Wale ambao pengine unatumia Nĩ internet ĩra affect mitandao itũ. Ya kanisa, kama unatumia internet ya kanisa, Ũguo wambe ũthime intaneti ya vizuri kanitha. Kwanza Bara ya wathĩki no hata waraganĩirio. Njia imenyooka ya kutii, Tondũ narĩo nĩ igongona. Kwa sababu pia ile ni dhabihu yenyewe Rĩkĩrĩte magongona mothe. Ambalo limepita dhabihu zingine zozote zile. Nĩ tũheanaga internet Huwa tunapatiana internet na tũgetĩkĩria andũ maingĩre YouTube-inĩ citũ. Mpaka tunaachilia watu waweze kuingia, mpaka tunaachilia watu waweze kuingia kwa mitandao yetu, Ona mũrata wa Ngai na Theophilus TV. Na pia na kwa mitandao yote, TV zetu zote. Ũguo wona twarĩkia, Kwa hivyo ukiona tumemaliza, tondũ thaa ici ndũrahũthĩra internet twĩ haha, kwa maana saa hii hatutaki ku utumii internet kwa sababu uko live live. Reke arĩa tũtarĩ nao mamĩhũthĩre. Waacha wengine ambao wanapaswa kufikiwa na ujumbe huu kupita mahali walipo Na wapate Ngai kuipata. amũrathime. Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũgũthomete raini cigana? Tumesoma mistari mingapi? Ona nĩndakĩrĩkia. Hata mimi nimemaliza. Mũrenda ndĩmũhe ũhoro ũngĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Amen. Ndĩrathoma ĩrĩ yake. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Neno la Mungu liko sawa. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru. Neno la Mungu liko sawa. Na mũkinyĩre hau mũkinyĩire. Na tuweze kuendelea na Niĩ kusimama mũngĩtongorio hapo. nĩ kiugo kĩa Ngai, Nyinyi mkiongozwa na Roho wa Bwana, ndingĩgĩa mbara na mũndũ. sisi hatuna shida na yeyote. Ndũgatongorio nĩ njukũ. Usiongozwe na udaku, Ndũgatongorio nĩ rũmena kana rũthũro. usiongozwe na unafiki ama kwa roho ya chuki, Ndũgatongorio nĩ roho wa ũiru. usiongozwe na roho ya unafiki. No tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ongozwa na Roho wa Bwana Gĩkwaraganĩrie bara. iweze kunyoosha njia zako. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tera ũcio mũriganĩtie na ũkorwo wĩ serious gũkĩra mbere. Mwambie jirani yako ni vizuri ukiwe serious kuliko pale awali. Mũkuhĩrĩrie. Mkaribie vizuri. Ũmwĩre tiga itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwambie wacha mchezo kwa hii kazi ya Mungu. Tiga itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwambie wacha mchezo kwa kazi ya Bwana. Tondũ barabara nĩ twaraganĩirie. Kwa sababu njia tayari imenyooka. Na ndũkahenie mũndũ. Na usimpige yeyote chenga. He andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Patia watu injili iliyo sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hũra rũhĩ rwega. Pigie makofi ya kilo. Uga nĩ thengio Ngai o ũkĩhũraga rũhĩ. Bwana asante Nĩ kũhe roho waku mũtheru kwa andongorie. kunipa roho wako mtakatifu Na nĩ aniongoze. kũnjaraganĩria bara. Hata pia kunyoosha njia za kwangu. Ũguo ngũthiĩ itekwĩhũga. Kwa hivyo nitaondoka muondo Thondekerwo. na ile njia ambayo imeandalika, Tondũ nĩ njĩra ya gĩtwari. kwa sababu ni njia ya kujinyoosha yenyewe. Nĩ gũtũhiũha hiũhia. Tutaweza kuondoka kwa haraka na kwa Ũguo wepesi. barabara-inĩ ĩno Hiyo njia pia ĩna speed anointing. iko na neema ya acceleration ama ya Ũtonga kusonga, ũke narua narua. upako wa kuondoka haraka Ũgima wa haraka, mwĩrĩ ũke narua narua. uzima uachiliwe haraka Ũtungata haraka, ũthereme narua narua. huduma ziondoke kwa wepesi, Kũinainia thĩ ĩno itastua dunia hii na mamenye ti itherũ barabara nĩ na thondeke. wajue kweli njia yako Na mamenye ti itherũ imetengenezwa, barabara nĩ thondeke. wajue njia yako Na imetengenezwa tũtiretigĩra. na hatuogopi. Na thũ imenye tũtiretigĩra. Maadui wajui hatuogopi. Thũ imenye tũtire. Ezwa. Na ithuĩ ti kwĩga tũrega Sisi wĩra-inĩ. sio kujaribu, Ni wĩra tunajaribu kwa hii tũrarutĩra kazi. Ngai. Ni kazi Nĩ wĩra tunatekeleza, tũrarutĩra ni Ngai. kazi tunamfanyia Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Tũtikũingĩra nyũmba ciene ũtukũ ta arogi. Hatutaingia kwa majumba yenyewe kama washawi. Tũkĩmeta wĩra ũcio tũtingĩruta. Tumepita hiyo Ithuĩ tũrĩ kiwango. ohore. Sisi tuko juu, Ithuĩ tũrĩ ohore. sisi tumefunguliwa, Ithuĩ tũrĩ ohore. sisi tuko sawa, Ithuĩ tũrĩ ohore. sisi Ona tumefunguliwa. gũtirĩ thimũ tũkuoya tũhũrĩre Hakuna mũndũ. simu tutachukua tumpigie Tũmwĩre yeyote, korwo wĩ wa mwena witũ. tumwambie aingie mrengo Ithuĩ wetu. tũrahũra thimũ matu-inĩ. Tunapiga direct Tũrahũra mbinguni. thimũ matu-inĩ. Tunapiga direct Gũtirĩ mbinguni. evidence tũretha. Hakuna hapo, Gũtirĩ evidence tũretha. hakuna Na kĩrĩa mũratuĩria gĩa na gĩthirĩ. kile ambacho Mũke mnafuata cha ngũmũhe mwisho. ũhoro. Ndio aje wapatie Ngũmũhe mambo. wothe. Kujeni Na niwaelekeze ndiĩmũhitha. na Ona wa sitawaficha, kĩgongona ndiĩmũhitha. hata ya madhabahu Ngũmũhe sitaficha, wothe. nitakutolea Ona wairĩtu acio mũrahũrĩra. hata hao Ona mnapigia, watumia acio hata mũrahũrĩra. hao wazee mnapigia, Ndĩna riboti hata mũrahũrĩra. hao wazee mnapigia. Ndĩna riboti. Niko na ujumbe, Ndĩna riboti. nimejulishwa. No bara nĩ therie. Barabara Bara nĩ imenyooka, therie. barabara Bara nĩ imenyooka, therie. barabara Bara nĩ imenyooka, therie. barabara Na imenyooka. ndereba witũ Na dereva nĩ Roho yetu Mũtheru wa Ngai. Roho Mtakatifu Ũyũ wa Bwana. ndagũthithagia ngari. Huyu hawezi Ũyũ kuongea. Roho Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Makĩremwo. Makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo Tondũ matiarĩ na kĩonereria. Thiaga. Thiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesu arora, Jesu arora, tũmuone akenire na gĩkeno, nĩ akenire na gĩkeno. Ndĩ thĩinĩ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria Ya njĩra ya njĩra ya ma. Thiaga. Thiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Thiaga. Thiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe. Makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria. Thiaga. Thiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Na hĩndĩ ĩyo bara nĩ therie. Ngahoyaga ndĩ Ũrathiĩ thĩinĩ wa Roho na bara nĩ therie. Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesu arora tũmuone akenire akĩra ithe. Agĩkena nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria ya njĩra ya ma. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ ũcũthĩrĩria Tabasaita iria cia Mwathani ikĩrũa na magaita meru akĩroho matangĩhoteka. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Amen. Hallelujah. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Maandiko inasema ya kwamba reke roho waku mwega ũndongoragie. Wacha roho wako mwema aniongoze. Reke roho waku mwega ũndongoragie. Roho wako mwema aniongoze. Reke roho waku mwega ũndongoragie. Wacha roho wako mwema aniongoze. Ũguo barabara-inĩ ĩno yaraganio, Kwa hivyo kwa hii njia ambayo imenyooka, tũgũthiĩ tũkĩinaga rwĩmbo rũu tutaondoka tukiimba hiyo wimbo. Atĩ tũthiaga twĩ thĩinĩ wa Roho Tunatembea tukiwa ndani ya Roho na tũgerete barabara-inĩ na ĩno, tukipita kwa hii njia gũtirĩ na mĩtino ya barabara, hakuna ajali za gũtirĩ barabarani, na mĩtino, hakuna ajali gũtirĩ na yoyote, mĩrimũ, hakuna magonjwa, gũtirĩ na mathĩna, hakuna mashida. Na tũrĩikaraga nginya tũkene. Tutakaa tukiwa Andũ tumefurahia. makarigwo ko ũkenaga hĩndĩ ya Watu thĩna. watashindwa, kwani huwa unafurahi wakati Mwĩre kuna nĩ riri wa majuto. Ngai. Waambie ni neema ya Na Bwana. barabara ĩrĩa ngereire, Njia ambao ninapita ndongoragio nĩ Roho Mũtheru ninaongozwa na Roho Mtakatifu na njikaraga ngenete na ninakaa nikiwa na nimefurahi ndĩthiaga ngenete. Na